Atongoria kanitha kuma mwena wa Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia ni moritie thirikari na mwena wa mung'ethaniro kurorohia ngoro na kwaga gukunjanira icoka hari ndugamano iria iriho ya kiuteti gatagati-ini kao. Atongoria ya moigite gatagati ka ndugamano ya miena ino yeri hari na moige uria gukorwo kihinyiririka thengia wa ngarama ya muturire ahiria igomeire a Kenya. Tukoretwo tukiona riu andu mathiaga wira magatiga guthie ngari guthie gatiga guthie na tugakora bururi witu no acoka kuraihu muno na riria turathie kurize economy ya bururi tugakora undu ucio no arehe thina muingi. Magitongorio ni muthikabu wa KAG Simon Kieru, atongoria ya maugite gucokereria kwa mirurungano ino ni undu guthararia mihango ya uthii wa na mbere wa bururi na uthukangia wa indo cia muingi. Turakenerera turatongoria shirika mena thayu na koguo ithu no tuge tutire mwena ucio wa maandamano. Mwena wa Murang'a atongoria matiganite kuma gitaro-ini kia Mount Kenya ni mokereire mirurungano ino iria yaniriirwo gucokereria itongoretio ni mutongoria wa Azimio Raila Odinga makiuga ni ihinda ria muingi kurutirwo wira. Nitwaikirie kura niguo na githurano gigithira niguo erwa horere mucere wina thi na ni wa ndengu tuthio kahora na thirikari ya William Samoei Arap Ruto. Mundu wa maandamano ni arenda gutunyarira o ringi nigite kwina maandamano ithuĩ tũgwĩtĩkĩra maandamano ithuĩ tũrĩ andũ a wĩra nĩguo. Sabina Chege uria ni munini wa muhiuria mucarisha bunge-ini ya bururi akirugamirira Azimio ehitite Karothu na Mbirinde kunyita mbaru mirurungano ino na ndaramaka kana ni egutunywo giturwa giake. Mnataka maandamano ama kazi ifanyike? Kwa hivyo mimi nimesema na nilisema sitaenda maandamano, na hata kama wanataka hiyo kiti basi wachukue. Atongoria ya no mahinyiriirie thirikari guka na njira ya kigina gia thirikari kugayona uingi wa andu makiuga gicigo kia Mount Kenya ni kihinyiriirio hari ugai wa kigina na nikio kiri na andu aingi. Gwe kaunti guku hetwo mbia ciringi bilioni 159 na matiagite kirario na kimwe mutikwenda twari uhoro ucio. Ona tugikomithagia Raila twitikire ati andu akirema no nginya turugame tuge one man one vote one shilling. Mirurungano ino no ikomithitio ni ndundu ya thuri ya kiama kia mama kiuga ndiri na muthingio wothe. Magitongorio ni Captain Kongo Muigai athuria ya moigite mateta ma Raila Odinga korwo mari na mithingio yothe igoti karu ni ringiateanirio hotani wa William Ruto. Kwenda kuambia wana Kenya ati Ruto must go. Ruto ataenda namna gani? Ako kwa ofisi. Ni kusema wanataka vita. Ama watueleze Ruto must go atapitia wapi, ataenda namna gani? Nimekwenda tumathikiririe, tukwenda Wangari, muheshimiwa Wangari wa Karũ wana Kioni ona acio angi magoka juma-ine matongoretio ni ciana ciao. Okorwo matikuhota gwika uguo mareke ruriri ruru rwitu rwa kirima twivange. Na kiria tuwi ati ithuĩ ni twarutire wira witu igoti maga kuiganira acio maga kuiganira ni mathire igoti-ini na igoti rikiuga president ni ucindite. Handu-ini ya Kameme TV ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.